Gatho mwanya ni tondu wa guthura ceceni ya Kameme TV na guthina mbere kunyitana na ithwe no torego kwirite hau gabere ni ati ndutho wa kugosha muno ni twitikagiriria Ngai nake aririe maroho maitu ni tondu hindira twiitirira mbere yake ndagaga ndumiriri angitwariria ya gututindika hau hangi na muthenya wa umuthi Ngai ni atumite twitikirike na agatutugana ndungata yake tuhete gitio muno thiini wa bururi witu wa Kenya. Ndungata ya Ngai yanariria ngoro citu yana turathima tiria mbere tiria keri na muthenya wa umuthi ni okite studio citu nigetha arie na maroho maitu na angetikia ati Ngai ni ekirite ndumiriri yake thiini wake ni tondu we tu ni kindu kia wira nake ni coro nake Ngai ahuhe na ni tukwamukira ndumiriri yake thiini wa studio. Ndungata ya Ngai Bishop Michael Waderi kuma ngwataniro ya CFF Korea Kiambu. Karibu sana. Mwathani arogocwo ndake na gukuona ringi na ndake na muno twirigaine rire twari tukiina ginya hema ikigwa kigosho kia biu kabisa Kiambu kwero atia Kiambu ni kwega utire kauru no wega wa Mwathani niguo na kanitha no urathie wega na mbere kanitha no urathie wega the grace of God tuonete guoko kwa Ngai niguo ni Pastor Ann Pastor Elijah Mila Pastor Elijah Mila Pastor Ann again Pastor Rusi Reverend Ann mutumia wakwa oh yes na praise and worship ya hinya muno na praise and worship ya hinya muno Ngai ni atutaithetie o ikinya gwa ikinya niguo ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gutucerera na riria ndungata ya Ngai tawe wakinya guku ni tumenyaga ati kwina undu Ngai arenda kwira ngoro citu na ni turakena ni tondu wa wira uria muraruta ona thiini wa bururi na kuhoera bururi na tukona maumirira ma mahoya maria mukoretwo mukihoya ni ngatho cia mwanya muno na ni ndiretikia ati ona CFF Kiambu muri ona maundu muhaririirie thiini wa kuhinga mwaka na Christmas ngwiciria muno ni tuhaririirie tondu tugiuka kuhinga mwaka o andu kuri uria mahingaga mwaka naguo kuri andu mahinga mwaka na gucokia ngatho angi magacokia makahinga mwaka na kwihinga irio ciao angi makahinga mwaka aja mundu no ehinge Christmas ya kuria gukiria leke tuga mundu no ake kwihinga muthenya ucio no no ehinge mbere ere Ngai ni thengi na ithuĩ ni tukoretwo na ihinda riu kwihaririria uria tukuhinga mwaka ona ni tukoretwo na ihinda ringi riega muno ria gucerera micii ya ciana cia ngoriai atumia ndigwa ni tukoretwo na ihinda riu ihinda inene muno na riu ningi ni turi na conference iranjiriria Sunday no ikarika Sunday o iria ngia mweri 17 iranjiriria Sunday no ya mweri iyo ni conference ya wiki iyo ni conference ya wiki o kanitha-ini kuria kanitha-ini kuria Kiambu hema-ini riu ni turetikia Ngai ni tukuhinga mwaka na njira iria yagiriire kwa wega wake niguo Ngai ni mwihokeku koguo ndu a Kiambu mehariririe na aria mekuma Sunday niguo kuma Sunday semanie ku tucokerie Ngai guthie nginya o Sunday iria ngi 17 kabisa thengi muno ni ndirenda gukunengera ndagika citu nacio ciganona nigetha warie na ngoro citu ithuĩ twi haha na mwiroreri haha nigetha twamukire kiugo kia Ngai kiria Ngai ekirite thiini wako. Karibu sana. Asante. Ni ndakena muno. Amen. Na ni ihinda ri ni ngwaria na mwiroreri ndimwire ni turoka kuhinga mwaka na Ngai ni atuteithĩtie muno kuma kiambiriria kia mwaka nginya ihinda-ini riri. Ngai ni atuhete wega wake, Ngai ni atuhete hinya wake, ni atuhete meciria mena ũgima wa mwiri, ni atuhete maundu maingi muno na koguo riu tugioka kuhinga mwaka ri ni kindu kiriku Ngai ararora thiini witu no mwe witu ni tukwenda twiyurie ciuria ta icio tondu kuona ati maybe ni tugereire maundu maingi ona no kwi mundu ura mwiroreri uradora na urathikiriria kiugo giki na ni ukoretwo ugithikiriria kigoco na no ko ni ugereire maundu mega maingi ti andu othe magereire maundu mega maingi kuri angi magereire ndwari-ini angi maundu-ini maritu no riu Ngai ni atumite tuone thiku ta thiku hihi ta 30 guo kana 20 iria itigarite nigetha tuhote kuhinga mwaka ni undu uriku tungira Ngai tiga tumwirire ni thengio Daudi kuri hingo akinyire na akira Ngai akiuga atiriri ingigika atia ingigicokeria Ngai ngatho atia ingikiuga atia tiga njoire gikombe kio honokio ndikiambararie mbere ya Ngai hatiro ndungi tungiuga thiini wa bururi witu tondu bururi witu guothe kuria murerorera Kameme ni tukoretwo na maundu maritu muno itukoretwo na maundu maritu muno thiini wa bururi witu ona hingo ya githurano no ni tuonete Ngai ni tukubatara tucokio hariwe na tumwire atiriri ni thengio ni utunyitiriire niguo ko gwaku gutunyitiriire ti uhoro wa icoka citu ti uhoro wa meciria maitu mega ti uhoro wa githomo gitu ona ti undu wa mbeca citu no ende ni tuonete guoko kwa Jehova na no nyende kuga ni tondu thiini wa Bible kuri andu maiganona matari acokia ngatho no tuone mutumia uria wetirwo Richo na akigia mwana immediately hado akwira Ngai ni thengio agia mwana wake wa mbere
tondu mwana ucio etagwo Juthufu amugia rita ria mbere o uguo tu we augire atiriri heri mwana ungi wa kahii handu hakuga ni thengio ni ndaikara ihinda inene itagite mwana na riu ni wahe mwana handu hakwira Ngai ni thengio etire Juthufu ati he mwana ungi wa kahii na undu ucio ri ni muritu muno ndwakenirie nginya Ngai na nikio turona akigia mwana wake riri uyu etirwo Benjamin ri netirwo Benjamin thutha wake mwenyewe gukua akamwita Benoi ri muthuri wake agiuka akimucenjia ri ni tondu ndari mucokia wa ngatho no nguhoe mwiroreri o hari ori onako ni ugereire ndwari-ini ukagera maundu-ini maritu ukagera maundu-ini uraigua ni maguikarire muno ni hinda riega ria kurikia mwaka na gucokeria Ngai ngatho na kumwira Mwathani niwe wikite o Mwathani niwe ukoretwo wi hamwe na ithui o ikinya gwa ikinya no nyende kwaria nawe iguru wa maundu meri matatu na muno undu uria ngurorereria kana ngurongoreria muno ni andu aria othe etereri Ngai mundu wothe mwetereri Ngai mundu ucio ndahumaga mundu wothe mwetereri Ngai ona kungikorwo gwi thina uriku tondu ni njui kuri andu metereire Ngai kuma Januari na ni matwaranite na Ngai ona magerera maundu-ini maritu mageterera tu Mwathani undu ucio ni ukoragwo uri undu wa kirathimo muno no undu ucio ni utumaga mundu arathimo Petro ri uria maturire na Jesu miaka aota 3 uguo ri afundithagio ri Jesu athie ri Petro ni ahotire guikara thi na kwandika irua ria mbere ria keri ona ria gatatu ni andikire na thiini wa irua riake ria mbere ri na murango wa gatano ri na kamuhari ga 10 ri kuri maundu aritie iguru wa gweterera Ngai agauga mundu no akorwo agithinika no ni mwetereri Ngai mundu no akorwo na ruo no ni mwetereri Ngai mundu no age gya kuria no ni mwetereri Ngai mundu no akorwo emurwaru na ni mwetereri Ngai ona mundu no akorwo ena thina wa meciria no ni mwetereri Ngai na ni ngwenda guthoma maandiko mau nigetha tuone mundu wothe wetagirira Ngai ri ni kindu kiri kuonaga na kiugo kia Ngai kirauga atiriri na wona mwanyaririka kwa ihinda inini Ngai mwene wega wothe ngwenda tuthie ikinya gwa ikinya na wona twanyaririka gwa kahinda kanini mwetereri Ngai ri no anyaririke gwa kahinda kanini muno na hingo yo ri aranyaririka ri andu ni maiguaga tamako mutenga ona mundu kaigua kiuga ng'ania uhoro wake ni urathirire kana kaigua na andu makimuhurira thimu makimuria ukiri okuo ta maraiguite hita matangatho make ma mathiko maiguika kuo no riri ni mwetereri Ngai na thutha wa kunyaririka ihinda inini na mundu wothe urathikiriria ni ngwenda gukwira kuri kunyaririka kwa ihinda inini na mundu no akorwo akigera maundu ta mau mundu no akorwo akinyaririka ginya agakinya handu hakuaga nguo ya gwikira irio cia kuria guthomithia mwana wake na ni kuga mundu ucio ni mwetereri Ngai ti ati ni mwehia tu ona akigera maundu-ini tondu most of the times mundu akinyaririka gwa kahinda kanini andu monaga te mwehia andu monaga ni Ngai umutiganiirie ona angi makona ai mundu ucio twamuthima na maundu maigana ona ri ni erongiririe mithiire yake no riri ni mwetereri Ngai reke tuone uria kiugo kia Ngai kirauga haha kirauga atiri kamuhari ga 10 no wona mwanyaririka kwa ihinda inini Ngai mwene wega wothe ni ngwenda hau tunyite Ngai mwene wega wothe uguo ni kuga atiriri ti Ngai uria ukoragwo ari wa giconoko tondu gutire Ngai wa giconoko mwene hinya wothe Ngai mwene hinya wothe ti Ngai uria ukoragwo ari wa matharau tondu Ngai uria tutungatagira ti Ngai wa matharau mundu no akorwo ari wa matharau no Ngai tu wa matharau Ngai niwe mwene hinya wothe niguo kiugo kia Ngai kirauga ati nake Ngai mwene wega wothe ri owe mwetereri owe mweteirwo mugae riri wake wa tene na teneri mwethiini wa Kristo ni ekumutua agiriru na kiu nikio kiugo kiria ngwenda turore muno ati thutha wa kunyaririka ihinda inini thutha wa kugera magerio-ini ihinda inini Ngai uria watwiteire wega wake Biblia irauga uria watwitire nigetha tugae riri wake Biblia irauga atiriri we ni agututua agiriru na no kwa kwi mundu wetereire Mwathani kuma Januari ndahoya atiriri na ri nirio ihoya riakwa we mwiroreri wa kameme ati Ngai arogutua mwagiriru Ngai arogutua mwagiriru ni kuga ati mundu wothe akurora ona mundu utakui ni ariugaga wa mundu uyu ri enda kiagiriire iguru wa maundu make mothe family we ronekaga ni gereire maundu maritu ri Ngai aromitua ya kwagirira thiini wa ritwa ria Jesu
family weronekaga fiu maundu mothe onokoro ni maundu megie besha family ni hingeirwo nyumba maundu ni mageire na thina Ngai arogotua mwagiriru muthenya wa umuthi tutarikitie Dithemba tondu igitigaire o hanini mwaka othire tutanaruga mwaka ri Ngai ndagigutue mwagiriru niguririkana he miaka igana ona mithiru na ninyendaga kwaria muno uhoro ucio tondu uhoro ucio ni unjakaga muno ndawaria ngihunjiria haria rungu rwa muti miaka 3 na kuri andu no koma andu amakari mundu riu uyu akaumirira ku muhunjia uyu wahunjia rungu rwa muti miaka 3 ri o muthenya lancha waciothe rungu rwa muti mundu uyu akaumirira ku na niguririkana rimwe na ngihunjia muno no ri ndari na kunyaririka kwiho ndiari gia kwihumba ona irio cia kuria ciari thina muthenya umwe ngithie kuhunjia hau ri ndiarite o thiko ciganona na tikuga atiriri ati ni ndare mwehia no ne kuhinyeririka kwa hinda inini no ne gwenda gukwira atiriri ngiona andu mahonoka na ndona andu mahonoka ngira mwathani ndujikire okaundu tondu andu amati akihonoka riu ri ni andu othamaki no niiri na kuhuta gwakwa na ndera mwathani ciugo icio ri ni aiguaga ni arehire wagiriru ona ihenya ndauma nja ya gate ya kambuni ire ndahunjagia hau ri mundu okire na pick up icitagwo Isuzu Tava akinjira nyingire nigetha ahe lift ya guthie 3 km tondu ndaikurukaga 3 km maguru ona ngari ndiari ucio niwe mundu wakwa wa mbere kuona akinjuria maritwa makwa kumbe ni ceki arandika akinyandikira ceki ya 10,000 Ngai agituma kwagirire muthenya ucio ona ndona ceki to iyo ni yari ceki yakwa ya mbere ri ndamirora ngogu ri na akindaririo ri nguka hahetagwo muthaiga Ezo Plaza ri atietagwo Mobile Plaza Ezo Plaza ri akinjira ati ni uguthie ni besha ni ukuheo besha ici na besha ici ni uguciuthira uri ukwenda 10,000 ndahonire oro hau no kondiarite thiku nyingi ni tondu wake Ngai agiuka Ngai wariri wothe ri agiuka thutha wa kunyaririka kwa ihinda inini ndirenda kumireria we mwiroreri wa Kameme ndirenda ukumireria ati no unyaririke kwa ihinda inini ona thibitari no ukome kwa ihinda inini ona no igwe we na ndwari ona remererwo ni maundu maku kwa ihinda inini kiugo kia Ngai kirauga ni kwa a short time a short period kwa ihinda inini no thutha wocio ri Ngai mwene riri wothe ri ni agugutua mwagiriru ndahoya Ngai arogutua mwagiriru reke tuthie hau mbere tuone kiugo giki kirauga ati Ngai ni agugutua mwagiriru uririkane twathoma first book of Petro or first letter of Petro wa mbere murango wa 5 na kamuhari ga 10 karauga atiriri na kirauga atiri no na mwanyaririka kwa ihinda inini ndambiririo ringi kiambiriria Ngai mwene wega wothe owe mweteri mugai riri wake wa tene na tene mwethe-ini wa Kristo ni agugutua mwagiriru na amuikaragie muri aromu kiu ni kiugo kingi gwenda turore ni gia keri thutha wa kunyaririka kwa ihinda inini Ngai no agotue mundu murumu kia githungu kiugaga atiriri and the Lord shall establish your life na Mungu yeye mwenyewe atathibitisha maisha yako Ngai ni agugutua murumu iguru wa maundu maku thutha wa kunyaririka kwa biashara yaku ihinda inini thutha wa ndu kuona ta waharagana na maundu maku mothe ri tita maniko na thutha wa ndu guguthekerera githe kiugo gitirakiuga atiriri Ngai ni agugutua murumu kuruma ni kuga atiriri ona kungiuka huhukanio cia mithemba iriku kana iriku mithemba iriku kana iriku kana ya ndwari kana yake wewe mundu murumu you are completely established and I pray in the name of Jesus we mwiroreri urendorera muthenya wa umuthi we urathikiriria no kanyona TV-ini kiugo giki ri kirotwika your portion ukinyitire we mwenyewe ati Ngai no agutue mwagiriru thutha wa kunyamarika ihinda inini Ngai no agutue murumu we muhunjia tanie no korwo ukinyete handu kaigua ehe riu ni no njoe moko na iguru ni tondu wa kunyaririka ni gwenda gukumiriria gwire atiriri Ngai ri no agutue mundu murumu theine wa huduma no agutue mundu murumu theine wa ministry ria Ngai akuhete thutha wa kunyaririka twananyaririka ni anaga wira ngauga ni ona waigua ndirahunjia Kiambu na tuna ukorwo Ngai ni atwete breakthrough kuria muci wa Kiambu tauni ya Kiambu ni ndathiete kuona ngahingura kanitha 1998
November na geikara mieri 6 ngihinga ni tondu wako gaciringi 400 no muthiri uguo tiguo ndi na ngimihinga ngeikara mwaka mugima andu ona amwe ni maragia makauga kamundu kau ni karathirire uro wake ni urathire ni karoire moko na iguru ni karacarendire no ndiri okuo ndiakuire Ngai no agutue mumireru muno thutha wa kunyaririka gwa kahinda kanini Ngai no agutue no atume otuike mundu established in this life andu no magutheke ona no marie ndeto ciothe tondu andu no ni akwaria ona family no ikurehere thina no Ngai no agutue mumireru na niguo ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo that God will establish your life forever na geke ni kiugo ke muoyo geke ni kiugo ke muoyo ati Jehova Ngai wa Israeli uria uturaga muoyo ndahoya muthenya wa umuthi no tukoyo wa umuthi akuhemeri iguru wa maundu mothe Ngai arokuhemeri na gwenda uthikiririe wega muno tondu Ngai ni ekaga oguo hari andu aria othe mamwetagirira ndugetikire kurira thina ucio tondu kuri andu moreire thina ta mundu woreire thina agithie Moab akiuma Bethlehem akiaga gweterera mwathani mundu ucio ri kiugo kia Ngai kirauga athie kuria ri Moab ni gukua kuire agitiga mutumia wake wetagwo Naomi na agitiga na ciana igiri ciake nacio thutha wa guikara kuu na thutha wa miaka 10 cia ikania ri nacio igikua na cia kua ri Naomi akigua kuria ri kuria Bethlehem ri nyumba ya mugate ri andu ni mahetwo kimera wahota kwaga kumiriria Ngai nake uiguage andu aria momireirie ni mahete kimera umiriria my brother eterera mwathani my sister eterera mwathani ona waigua ate kana ate ona kwarura ndukaume nyumba ya mugate uthie Moab eterera mwathani ni agugutua murumu ni aguku-establish in life na ngirikia ni gwenda gukwira ciugo ici tondu ciugo ici no iguteithie muturire-ini waku Naomi riria augire ni ngugicoka Bethlehem tondu ndaigua andu acio ni mahetwo kimera acokire hingo ya magetha wahota ugacoka na nwaregire gweterera mwathani ukora ni hingo turagetha tondu akorire ni hingo ya magetha ma mbari akorire ni hingo andu riu marauga he maundu maitu ni magiriru wahota kwaga gweterera mwathani wage wagiriru na wage kurumai wage gutuika established wathie na kuria ri ugakora hingo eno engeithio ni kugetha turagetha eterera mwathani ni muico wa mwaka ndaguthaitha eterera mwathani ona kwarura Ngai arokurathima. Hallelujah. Shigwecia bata muno kaba gweterera Ngai. Na Ngai ni aroka ona korwo tutigitie thiku nini mwaka uthire. Ndakwira na Ngai ri ndari mahinda atangiuka. Ona no ketha first gatigitie second imwe. No ukire hingo iyo. Yes. Tondu Ngai ni Ngai. Niguo. Ndirenda gukunengera second 30 uhoere mwiroreri ucio wetereire Ngai na ni araigua taranoga ni araigua tarathethũka ndendu muhoere grace ya guthii na mbere gweterera. Amen. Ni kwenda kuhoera mwiroreri na ni kwenda gukuhoera mundu wothe wathikiriria kiugo kio muthi ndahoya ati kiugo giki Ngai araheire ni tondu waku gigukorwo kiri your portion. Amen. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahoera mwiroreri uria kwa ihinda inene aturite agwetereire angi magwetereire kuma kiambiriria kia mwaka nginya ihinda-ini riri angi mwathani ri tigukirwara makoretwo mari arwaru angi mwathani magacoka thi maundu-ini mao ona angi mwathani makabutwo mawira na ni makoretwo magwetereire Ngai angi makaga nginya gia kuria ona makaga gia kunywa angi magakuirwo magagweterera ciana ciao igakua angi magakwirwo ni athuri na mwene atumia mwathani ndaguthaitha atiriri Ngai toria Daudi ahoire monio kaundu kanini gakuonia winao Daudi ni akwaire akiuga atiriri show me a sign of your goodness a token of your goodness o kaundu kanini tu mwaka ndugathire gakuonania mwathani winani thoitikana thekerere thoitikana one ati tathirite niguo ndahoya mwathani ati ni ukurathima na ni ukuhe mundu uri uturite agwetereire na mwiroreri neema na kaundu kau kanini o muringire kiama kiu kinini nigetha amenye wewe Jehova na we Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twetikia. Amen and amen. Gatho cia mwana muno Bishop Michael Waderi kuma gwataniro ya CFF Korea Kiambu na kwambiriria Sunday conference ni rabiriria Sunday no ginya Sunday ri lunch hours mule cemanagia haria taoni Kahawa House lunch hour na mishamani yothe ya hwaine kuria hema-ini twite mujia umite Rwanda etagwo Twagirimana andu ni mamoi muno
anauga ni akuite thikũ mũgwanja Yeah. akariũka konania ciĩga ciake iria ciabuthĩte Yes. mara make marĩa maumĩte ũcio nĩwe mũhunjia ũrĩa twĩtĩte kabisa turenda kũigua ũira tondũ ũira nĩ wambararagia mũndũ na ũgekĩra andũ hinya no gekĩra andũ hinya ngatho cia mwanya mũno thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tondũ gũthura ceceni ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ũcio auma Bishop Michael Waderi kuma ngwatanĩro ya CFF kũrĩa Kiambu na nĩ njũĩ nĩ warathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai rĩrĩa twambe tũthũmũre o hanini na nĩ tũgũcokereria ndagĩka citarĩ kũraya nĩgetha tũthiĩ na mbere na kĩgoco.